Niguo maundu mambĩrĩirie atongoria mũng'ethanĩro magĩũka hamwe hingo ya ũrugũria wa kĩama kĩerũ kĩa Martha Wangari wa Karũa gĩa People Liberation Party kĩrĩa hau kabere kĩroĩkaine ta NARC Kenya. Atongoria arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro na mũgambo ũmwe nĩmaiguithanĩirie kwaga kwĩyenda na kũrutithania wĩra nĩguo kweheria wathani wa President William Ruto mwaka wa 2027 makiuga nĩmegũcagũra ũmwe wao kũmatongoria. Who are asking, how are you standing with Riggy G? Kwani Riggy G alikuwa amenifanyia nini? Kwani ni shamba tulikuwa tunang'ang'ania? Maneno machache hapa na pale, and today he is a man committed. You are now our mother. Wewe utuweke pamoja. Hii timu ikisabaratika, Honorable Martha Karua, Wakenya watauliza wewe. Wewe ndio mama wetu sasa. Anatosha atoshi. We are going to be an action-oriented unity movement. And our sister mother, thank you. Thank you for starting. When I saw you go to Riggy G, I was wondering now, sasa wanaongea juu ya mlima na wanafanya nini? Kumbe it's deeper. Makĩaria atongoria ya maugĩte kweheria William Ruto kũrabatara ũnyitanĩri wao marĩ othe na ũrĩa ũgũcagũrwo gũtongoria ngwatanĩro ĩrĩa megũthondeka ekũnyitwo mbaru nĩo o ũmwe wao. If the Gen Zs who started the liberation on the 25th of June were able to sacrifice, they were able to pay the ultimate price, who are we not to sacrifice? Nafurahi kwa sababu nimeona dalili kwa umbali ya muungano wa wazalendo, tuseme MUA. Arĩa angĩ makoretwo mũhari wa mbere kũregana na thirikari nĩmoete mweke ũyũ gũkĩrĩra President Ruto nĩgũkorwo arĩ mũndũ wa maheni, makiuga thabarĩ ciake cia ũthii wa na mbere no ũteti wa maheni arahũra na nĩmeharĩirie kũmũinũkia. Hii jamaa tangu nizaliwe mimi Riggy G, mtoto ya Maumau, sijaona mtu muongo kama hiyo ile Ruto. Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia. This time round, behind you, we refuse to be backward, tuachilie mpange nchi hii, because that is what we need. Na wheelbarrow hakuna mahali inaweza kutupeleka. It can't. Hata dio, I don't know. Barabara ianze State House, iende Westland, iteremke Naivasha, ifike Nakuru, iteremke Sarga, iende Eldoret, imalizikie wapi? Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha wa Karũa nĩaugĩte nĩmegũkuruhania mbeũ njĩthĩ kuona marĩ na itemi rĩnene harĩ kũiga thirikari kabiro-inĩ na nĩo maigĩtwo keheri-inĩ na njĩra nene nĩ thirikari. Ũteti wa kũnyitanĩra kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro no ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kũrugũrio gwa kĩama kĩa Martha Karũa gĩa PLP makĩranĩra atĩ nĩmekũnyitana na nĩgetha gũikia nja thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wabici-inĩ nene cia kĩama gĩa PLP njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.